The County Assembly of Nyeri today has not passed the supplementary budget. And that is where the money is for the old people. People, the members of County Assembly of Nyeri, if you don't pass this budget, where are you going to get the votes from? And that money is going to help the ordinary people. Mi nawaambia mutakanyagwa, mutakaragwa na hii watu mujione. Mĩario ĩyo ya Gavana Samuel Wamathai nĩyo yakĩrĩirie ndũgamano gatagatĩ ga thirikari yake na mbunge ya kaunti ĩno ya Nyĩrĩ. Mbunge ya kaunti ĩkiuga kũhĩtũkio kwa bajeti ĩyo ya njoherera kũrĩ mũtaratara-inĩ thutha wa gũkinyio mbunge-inĩ. Kũringana na spika wa mbunge ya kaunti ĩno, bajeti ĩno yetereirio kũneanĩrwo riboti gĩikaro-inĩ kĩa mbunge nĩ kamĩtĩ ya bajeti ĩrĩa ĩrĩ na bajeti ĩyo kahinda-inĩ gaka. Na rĩu ũhoro wa kũmakania nĩ ũũ atĩ muthenya wa kerĩ kiumia kĩrĩa kĩrarĩ kuo rĩ, niĩ ta speaker, majority leader na nĩwe chairman wa kamĩtĩ ya budget na minority leader nĩ twathire wabici ya governor na tũkĩmwĩra progress thĩinĩ wa kũhĩtũkia supplementary budget. In fact, ona ũrĩa arekire nĩ kũ mislead president. Nĩ mĩario ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie ona President Uhuru Kenyatta kũria mbunge ĩno kũhĩtũkia bajeti ĩyo ya njoherera, ũndũ ũrĩa mbunge ĩno ĩnyũrũrĩtie. Nĩ ngũria atongoria a assembly ĩno twandĩkĩre president marũa na tũmũhoe gĩikaro nake nĩguo tũthiĩ tũmwĩre ũhoro wa ma harĩa ũrĩ thĩinĩ wa assembly. Na kuma mũthenya ũrĩa ararehirwo mweri 22 wa February, ona ti nini thikũ 14, thikũ 14 gũthiraga ũmũthĩ, na tukĩrĩa tũrarĩnjwo nĩ ũndũ wa gũthiĩ devolution conference. Hamwe na marĩa marendekithio harĩ bajeti ĩyo ya njoherera nĩ kuongererwo kwa mũigana wa ciringi mirioni 130. Kĩgĩna gĩkĩ kĩaheanĩtwo kĩrĩ ngombo nĩ bodi ya barabara na gĩtiakuruhanĩtio harĩ bajeti ya kaunti ĩrĩa yahĩtũkĩtio mwaka mũthiru. Mbeca icio kũringana na bajeti ĩno ya njoherera ciendekithĩtio ta mahũthĩro ma kaunti mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2015 16 na 16 17. Kĩgĩna kĩngĩ kĩrĩ mũigana wa ciringi mirioni 18 kuma kũrĩ bodi ya macani ciendekithĩtio kwerekerio rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi. Mbeca icio kũringana na bajeti ĩyo ya njoherera itingĩkinyĩra arĩmi kaunti-inĩ ĩno ya Nyĩrĩ cingĩaga gũkuruhanio bajeti-inĩ ĩyo. Bajeti ĩno ya njoherera nĩ ingĩkĩendekithia gũkuruhanio gwa ciringi mirioni 13 kuma kũrĩ bodi ya kahũa. Mbeca ici ningĩ cikĩendekithio kwerekerio kũrĩ rũhonge rwa ũrĩmi kaunti-inĩ ĩno ya Nyĩrĩ. Na nĩkĩo thaa ici gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũcara wake, gũtirĩ bara itara, bara no cirathiĩ na mbere na gwakwo, maũndũ no marathiĩ na mbere, thibitarĩ ciĩna ndawa tondũ kwĩna budget. Koguo gũtirĩ budget, kwĩna stand still ĩrerwo, gũtingĩrĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere thaa ici. Koguo there is no stand still, gũtirĩ handũ budget ĩrũgamĩte, the budget is clear na budget ĩrĩ in place. Budget ĩno ya njoherera ningĩ ĩkĩendekithia mũigana wa ciringi mirioni 59 iria nurses a gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ maiguithanirie na thirikari ya kaunti hĩndĩ ya mũgomo mwaka mũthiru. Mbeca icio onacio itiarĩ bajeti-inĩ ya kaunti. Ciringi mirioni 693 cirĩ mbeca iria citahũthĩkĩte mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2015 16 rĩu ikĩendekithio gũkuruhanio bajeti-inĩ. Nĩ mbeca iria ciendekithĩtio kũhũthĩka harĩ kweheria mathirĩ marĩa marĩ kaunti-inĩ ĩno mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2015 16. Mĩaka ĩna ya wathani wa Nderitu wa Gachagua na ĩkoretwo na ndũgamano gatagatĩ ka mbunge ya kaunti na thirikari ya kaunti ĩno ya Nyĩrĩ. Nĩ ndũgamano ĩrĩa rĩu yonekana kwambĩrĩria thirikari ya Samuel Wamathai o kiumia kĩmwe tu thutha wake kwĩtithio ta gavana wa kerĩ wa kaunti ĩno. Ngiribotera Inooro TV kuma mbunge ya kaunti ya Nyĩrĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.